Twatumiro ni senior citizen mwalimu Macharia aka wa John kuma Muruka. Niguo Ndenda muthikiririe ciugo ici ndaigua cienjaga hakwa. Murata wa mundu amwendaga hindi ciothe. Nake muru wa nyina na mundu aciaragwo ni undu wa hindi ya thina. Murata wa mundu amwendaga hindi ciothe. Ekindu muhuko na atari kindu. Ena ugima wa mwiri na murwaru. Ena mathina kana no tonga. Nake muru wa nyina na mundu aciaragwo ni undu wa hindi ya thina. Muticiaranirwo na muciaranirwo nao o hindi ya ikenotu. Muciaranirwo nao muteithanagie ona hindi ya thina. Nimonyita ciugo icio. Aca ndaigua tahari watiriri. Murata wa mundu amwendaga hindi ya thina niguo. Hindi ciothe. Hindi ciothe. Your friend is always there. Wagiro wende murata guo hindi ciothe. Mathina na atari mathina. Atari uria atari agikone murata waku mwendaga hindi ciothe. Nake muru wa nyina na mundu ri aciaragwo ni undu wa hindi ya thina. Okay. So ciugo njaga. Muno. Tagikararia. Nigo si understand. Mwathani arathime ciugo cia ketheru. Na rio ritwa reke ria mure riture rigocagwo tene na tene. Nigo tieke guo. Thank you. Nigo tieke guo Kamau. Ati murata ni mundu wa fa. Kamau ni uri arata. Aige muno. Arata kwa mangiro magaithanie ri kana manyitane moko ri no mathiururuke Kenya. Dinaiga a friend. Na dinaiga a general friend. Yes. Ndaiga murata. Ni aige. Ige no gugwetera kindu andu mangekinya. Mundu ngitiga uria gwikaga tha ici. Okay. Mundu ngitiga ungiukira utuku wina gathina. Ndikira na makiria mandu ta 500 ingeta na moka. You are blessed. Yes. You are blessed. Yes. Kuma kuri ya Rwaire. Ige gwa firingi Rwai jetane bypass. Jetane Ruiro kwa Munoathi. Ati gwa kama kwena gathina kungi kwa ihenya. Ngociria you are blessed. Ngociria no topakira gari kerigiti. You are blessed. We murathime. Neguo. Andu aingi mundu ni kwenda mundu uratuthikiririo muthi eyurie arata ake nia na ni arata igana mangiukira kana magikora wenjaga makuhumbe nguo. Handu ha guthi kwandika mitandao-ini Kamau ndahana Kamau ndatarie ni igana magiukira maige Kamau ni ndarugama nawe. Anyway, thank you muno mwirorerire ketombe turore maria mekirirwo rito thini wa gatheti ciari cirari horo wa githomo. Daily Nation ikagwa ni twacoka thukuru. The Standard yakari horo wa mugomo wa rutani a JSS. Reke twambe turore ici turacokire thukuru muthenya wa ira na ngino megwicoka umuthi. Andu megwitwo mawakiri ni mari kiama kiao gitagwo Law Society of Kenya LSK. Muthenya wa ira kuhitukira president wa Faith Odhiambo ni mararutire ndumiriri. Marahura thirikari kana mararuta thirikari mahitia ni tondu wa kuhingura cukuru itarikitie kuhariria riri thukuru cio cienyewe. Tondu mwana uyu Njoroge ni twamwira athie cukuru ri athie kirathi kihana atia athie kiharo kihana atia mwana uyu ekugerera ku totaru ndirerwo haha ati parapara nyingi ni thuku na kugedera cona ni cia kuirwo gacoka ngerwo ona thukuru mo cirarahite mai taru mwana uyu rona haha ni mai aratahia kirathi na bakuri akimayeheragia o ati mwara hoduri urathira macukuru riu ni gukora cukuru imwe irathira kwa neighbor. Tariu magire guthomera ri gutingithomekera. Ona riu marathie nge tariu hanyu ne cukuru ire kwirigainie. Tukoragwo na cia thirikari he demo primary he Ikino he Gathaithi he Kamodo. Iria cirigainie fiu. Ikino na Gemwa. Aya. Riu gakora ciana cia Ikino no ithomere tondu kwao ni kuritohire. Ikino gutingithuka. Nukura kugithuka ni akibabu na Kamodo. Riu no ukore ru akibabu Kamodo kwa wa Boire makiambata guthomera. Na Gathaithi ha mutiri wa Muiru. One. Riu ciana imwe niguo ireka. Ndirero ha kwira makiria mandu 120 marengatirwo ni mai. 120 families. Otare family 20,000. Yes, families. Ndugitare family wa doigana atano atano. Aruto atatu aruto eri. Isi marigatirwo ni mai. Riu turakirwo thirikari ni irahetiria kuringana na the Law Society of Kenya ni kuhingura cukuru
itabete kuhariria kuria ciana iguthi guthomera. Undu ucio ungi ni andu aya ndona mwindugu muno metagwo JSS. JSS aritania JSS aria mathomithagia junior secondary ri mambiririe kuhenio ni kwiromerirwo atiriri mwambe muingire thukuru wi muthomithie na contract ye ni tugukorwo twamubangira maundu manyu wapi maraire na matiko icoka thukuru kuria Baringo kwina cukuru Ghost School taimani kama uka register Ngogoyo Primary School, Ngogoyo High School, ukaheagwo mbeca ni thirikari, kwina nginya bia cia capitation na gutire thukuru. No he kihingo hena kihingo no thini gutire gatheti ya nation ne tokona bica ndia kumuramura he kihingo no thini gutire irathi gutire ciana gutire onake no ni maheagwo mbeca cia capitation. How sad riu kuraria kana DCI ni yakuingirira nekio thuthuria wa thukuru cio Ghost ni mwahonokia mithika Linturi koguo gutirikagio kurenge aria committee ya select committee koguo kwambire guikio kura yaku gaguthondekwo committee itua ria committee ria binding itua ria committee ria ya muico tondu committee rutaga wira ta igoti. Majority members the standard majority members of the probe committee said the allegations were unsubstantiated. Ati macira maria kana maundu maria mundu gwitwo Linturi aracukagirwo kana arekugagirwo gwikari matigirahotire matirakinyanira ti matire na hinya, letting the CS keep his job. Linturi no eguthi na mbe na gutungata ta CS kana ta minister wa urimi. No riri Njoroge abunge ni maretikanirio undu umwe ati ni kwendirio fertilizer ya Mathara na yoimaga NCPB. Bodi ya NCPB ethuragwo no gwiciria yumaga kwa ministry. Haya abunge ni maretikanirio ati arimi ni meguthie hathara tondu tari ugikonora handire na fertilizer fake bebe taika 10 ukagetha ki na ni itongoro theri icio kama ne jitikaneti na kindu gitagwo go take responsibility no ndi uri atiri tari muthigari angihitia oe hongo farari munene wake agiria gutiga wira aca munene wa muthigari ucio ndagirwo gutiga wira muthigari ucio ni wagirwo werwo hatua. Haya andu aria marutaga rungu rwa mangika mahitia ri agiria gutiga wira aca ndikiria aria merungu rwake no magirwo kwero hatua ni ndenda mundu akuage mutharafa wake no rutoka kuithia andu no kurati katiriri responsibility bado the back stops with the minister no guo ndakuri nige kana agiria gutiga kana agiria gutiga no niguo kwagirire ni ndeta mundu kiumberi gwakwa kwikona gathina ni njagiria ku responsibility ndeta muthuri no no ne gathina kariko. Haya ministry yakwe igika wega ri ni njagiria gukua ngumo yo ni akirwa munene wayo kogo na metheka agirwo gweka ati no riu ni wira riu president tonu amuheire wira ri riu emoko-ini make no amuige kana kimure no kaikate hindi ya wira waruta gwa igoti-ini kuria bunge committee mbere ya committee no ri he wakiri wega tumuno etagwo Haminwa na noni ne kagite tomatukuri we Haminwa igiri atiriri perception ira hori riu ehereti ati kana minister na mahitia kana na mahitia ri perception ya atiriri already minister no yakuithio murigo we na giko na riu mundu ragire gukua murigo ucio no ni uria munene wa ministry yo na ni mithika Linturi riu no select committee ya andu 7 hari 11 ri maraigire atiriri uyu ndai na mahitia na maramu save irona abunge ndiri ndingira kiotire gwika irona yacemani na kurari chaos niguo ni tukuigwa abunge mo ni maraigire atiriri bunge itu riu yothe ni yakuwe ninge giconoko gia kurega gurugama na arimi hindi ya maratubatara. Good nie twena mundu gwitwo Edwin Mwangi Wairago. Edwin Mwangi Wairago ni MCA wa Gituge ward kuria Mathioya ndamuona ni egukatwari uhoro wa itura riu thutha wa matuika na maundu mangi maingi na akoragwo thiini wa committee ya mai ya county ya Murang'a nawe munao ni umuthi ukona mundu etagwo Munyiri ni wa kundu gwitwo Osho Chemicals tukoro nake ndiro horo wa urimi na makire ndino kwina hathara ri imanite na urimi guthukio ni mai taruo ngoni rakirite gwa ku fertilizer kana kiri kiguo kigitira ikuire ginya kiria rungi cokia unoru wa mugunda na njira hanate na ugithigo tuthomera mohoro reke heane pole na ndimendithiria mahinda mega umuthi andu akuria banana kuria Kiogora mukihurukia murata witu mwana wa Ndigwa huruka thayo mwana wa Ndigwa na ningwenda kuonia mwiroreri riri kindu gitagwo the last word nigetha njokere na mohoro maitu ma ithaa riri kama utha ici kuringana uria kuhana ngucia no athoma no na the last word uria raiga the last word the more you face challenges the less you fear them. Chokera ringi kama the more you face challenges
the less you fear them. Orera thina benda kureherwo mahuhukanio na mathina maingi noguo tiga kumetigira nema na turaheo ni mundu gwitwa atia aretwo David Goggins ndikanda tamuka wega ona kedaga utamuka kangethe na ni retired US Navy SEAL David Goggins Navy SEAL Navy SEAL acio matire itheru tugutigena the last word gicokeria ni mohoro maitu ma ithaa riri ya dinashara. Wega muno ni ndu aguthina mbere guikarania ni thireke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji. Minister wa Urimi Mithika Linturi ni ahonoketio kumana na ndereti ya kumahagura iria iratemanitio ni bunge kana ni mubunge wa Bumula Jack Wamboka agithitangirwo mahitia matatu maria ni hamwe na wendia wa bataraitha ya mathara guku bururi-ini. Linturi ahonoketio ni amemba 7 hari 11 a kamiti ya mwanya iria irathukiirwo wira wa guthikiriria cira ucio kuria muikariri giti wa kamiti iyo uria noe mubunge wa Marsabit na Naomi Wako augete kamiti ino ni iragire kiene thitango cia Linturi. Keti Muthoni ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Muthia Minister wa Urimi Mithika Linturi no ahumuke thutha wake kuonokio kumana na ndereti iria ikoretwo igithie na mbere ya kumuhagura. In its report, the committee made the following findings of allegation against the Cabinet Secretary for Agriculture and Livestock. The allegation under ground 1 on gross violation of the Constitution or any other law, ground 2 on serious reasons for believing that the Cabinet Secretary has committed a crime under national law, and ground 3 on the gross misconduct as outlined in the special motion are unsubstantiated. Itua ria kuhonokia Linturi ni rinyititwo mbaru ni atongoria matiganite aria maugite ni maretikanira na makaiganira na maumira ma uthurimi uria uratafanirio ni kamiti iyo ya mwanya. I support the report by this committee because I believe in them, and as the house of debate, a house that believes in strength, a house that believes in procedures. Honorable Speaker, we proceed. It is done. We are now done with the whole thing, and now we proceed with the other. Honorable Speaker, thank you very much. Impeachment of a cabinet secretary is not a matter that you vote and make a decision based on emotions. It's also not a matter that you decide based on whether you like somebody or you dislike them, or whether they answer your calls or reply to your texts. It is a matter that is based on the law. Ona gukiri ugwa atongoria amwe ni mamenereirie itua ria kuhonokia Linturi makiuga riria ndereti iyo yatemanirio bunge-ini ya bururi wa kana kiumia kihituku atongoria 149 ni manyitire mbaru riendekithia ria kumuhagura indi atongoria 36 tu nio mareganire na riendekithia riu. I would be in order to persuade this house to decline, to refuse to recognize Mithika Linturi as Cabinet Secretary from now going forward, and to continue to urge the appointing authority, who is the President, to take the most logical step and sack this Cabinet Secretary, if only to save this country from the kind of ridicule it has been subjected to. Kuhonokio kwa Linturi ni kuga cira uria uramugetheire uguthirira hau. Linturi niwe minister wa mbere gukinya gikiro gia kugeria kuhagurwo ni kamiti rungu rwa wathani wa President William Ruto. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Nwega muno Kate Muthoni. Abunge ni maiguanire kunyihia ihinda ria gucabithia ndereti ya mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka wa 2024-2025 kuma thikũ 7 nginyagia thikũ 4 niguo kuhe muingi kana niguo muingi ukorwo na ihinda makiria ria kuheana maoni mao. Mendekithia ma watho mweru wa kigina mongereire indo itiganite magoti ta njohi muthemba wa whiskey na vodka, igoti makiria ria mugate, thigara gatagati ka indo ingi. Watho wa kigina utemanagio bunge o mwaka wa kigina ukihuthika ni thirikari kungania igoti makiria niguo ihote kuhingia mabataro ma uthii wa nambere na urihi wa ngombo. Honorable Speaker, I beg to move the following procedural motion that pursuant to provisions of Starting Order 120, that this House resolves to reduce the publication period for the Finance Bill, National Assembly Bill number 30 of 2024 from 7 to 4 days. Honorable Speaker, the essence of this provision of reducing the publication period from 7
to 4 days is to give enough room for public participation. There are a lot of measures that the Finance Bill of 2024 has proposed, and it's very important that we give a robust time, to give sufficient time for Kenyans to participate in bringing us their views, and that's why we propose this reduction in the publication period. We have always had a challenge in this country, Honorable Speaker, that such an important bill like the Finance Bill is never given adequate time to be subjected to public participation. On the account that they are seeking reduction of the publication period so that they give adequate time for public participation, Honorable Speaker, on that account I support. But as I support, Honorable Speaker, I want to urge the committee and I want to urge the members who will sit in the committee that public participation, Honorable Speaker, should not be an exercise in futility, should not be an exercise in vanity, but the comments, the views of the people of Kenya must be taken into account when preparing the final report. Honorable Speaker, if that doesn't happen, then the process of public participation is going to become a farce. With those few remarks, Honorable Speaker, I support the reduction of the publication period. Mathukuru magicoka muthenya wa ira arutwo kundu gutiganite ni maracemanirie na morito ngurani mwena wa Gatundu ya Rugongo thukuru-ini wa Mutuma arutwo marakorire cioro 23 cimomokete na kwa mwena Kitengela aciari ni marahutirio ni muyuro na mararemwo ni gucokia ciana ciao thukuru amu matigirwo matari ona kinakuo kaunti-ini ya Kirinyaga mihango ya gutwara ciana thukuru irathire na mbere gutari na ngahiha mwandiki wa mohoro gwitwo Weru wa Mwangi niwe uri na uhoro cio makiria. Morito matiganite ni mathiete na mbere na kugumira mathukuru ngurani bururi-ini cukuru igicokereria tamu ya keri thukuru-ini wa Mutuma Gatundu ya Rugongo arutani na arutwo makorete cioro 23 cire momoku mbura ino nene iraurire na ni undu wa cioro citu cioro 23 ndicokete kumomoka riu tukoretwo na ihinda iritu tondu cukuru ni irakihingũrirwo ta uria mukiui na ciana ni irokire rucine na ta cukuru. Mwalimu munene thukuru-ini uyu wakiuga mutino uyu ni ucungireirie muhatikano munene wa cioro kaunti ya Kajiado mwena wa Kitengera aciari aria mahutirio ni muyuro wa mbura ya muniko ni maremetwo ni gucokia ciana ciao thukuru-ini makiuga matioi makwanjia nako. Ilinyesha ikabomoa manyumba zetu ikapita na kila kitu. Tuko na watoto hii plot saa hii tumebaki bure, hatuna hata mahali watoto wanalala, hatuna vitabu, hatuna uniform, hata machakula hatuna. Watoto wanaenda shule, sina vitabu, sina uniform, viatu zilienda, sasa nashindwa nitafanya nini. Family makiria maigana rimwe kuma Kitengera ario mari magomano-ini ma njira matakumenya uria ciana ciao cigacoka thukuru kuona ona matiri kundu mangita micii. Vitabu zimeenda na maji yote, wenyewe waana pesa, waana chochote ya kuenda mahali, sasa wamekuwa standard hapa tu. Na hata mimi nimeshindwa, sijui nitafanya nini kwa sababu kalamu, vitabu, uniform za watoto zote zilienda na maji. Na kuo kaunti-ini ya Kirinyaga aciari maugite makoretwo mehaririirie niguo ciana ciao cikorwo cigicokereria mathukuru-ini. Ta muciari njuyo na riria ciatiririo ni kundeigirwe uru tondu gutiri undu uri uka bururi wa Kenya regions ciothe ikorwo ni ibanaine kuna region ituikaga flooded na ko inge itatuikaga flooded so cukuru ni no njugire ona inge abinguriro riria ciagereire ni kubinguro. Oho ni magathiriirie tabarira iria thirikari yarire guteithiriria ciana na mathukuru maria maraheirwo nginyagia riu. Ngiribotera Inoro TV nie njitagwo Weru wa Mwangi. Na ni wega muno Weru wa Mwangi ni undu wa riboti iyo yaku na tukwamba guikiria tugicokereria ningo kumenyithia o mihango ya gucokia ciana thukuru na mathina maria arutwo marathi na mbere na gukora kundu gutiganite. Icio ni tugucokereria nacio reke twamba twikirie urarora mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucine. Ere no ucio nake no arahora ho ni uguo ni undu wake inegene ru ni rirandeithia mutu Prita njira ati we ni akwagite muno nema sawa ndathi kumwira we bise ndukuhota atiriri nguye guka gwakwa thaa rita rikura kuhucu naki ithe ndiuma wira ubati guka uguo gutari mundu ugikara wike no kide guku akuwa kiri kunjagira gitio Githe ndiamuona akĩingĩra gũkũ kai angĩkorwo athiĩ naku rĩu no hakorwo no ndũ ũngĩkorwo ũhithĩte mĩaka mĩingĩ kana
heno ndungĩenda kũnjĩra. Niĩ ngoragwo ndĩ mũndũ mwega mbere ya andũ, no ngĩka mahĩtia ndũngĩhota kũnyita. We ndũngĩhota. No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki, kwani wamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na mihango ya mathomo igicokereria muthenya wa ira arutwo a cukuru wa Dagoretti Nyakenya Kuresoi Molo na riu marithomaga hamwe na aciari yao kuona ati cukuru-ini ucio no kuo family 330 cithameire gwithema mwaraho. Aciari aya maugite matingicoka kwao ni undu wa matuika na mwaraho na riu kuona riu kuri na ihururukaini kana koragwa ri ihururukaini no thirikari kwitukira mutabania wa thirikari Rift Valley yugite ati ni kumethera uikaro ungi. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Sam Jogona. Ni aikari a gicagi kia Dagoretti Nyakenya Kuresoi ya Rugongo mari thukuru-ini wa muthingi wa itura riri na kuria makoretwo magita mucii kwa ihinda. Family 330 ari nicio ciathamire thukuru-ini uyu thutha wa micii yao kugomerwo ni matuika hamwe na miaraho ya mai. Kulingana na mvua nyingi ambayo ilinyesha tarehe 4 mwezi huu, alifanya sisi tutoke sababu area yetu ama kijiji yetu iliporomoka. Aikari aya ege ya mathukuru kuhingurwo Jumatatu matirathama thukuru-ini uyu amu matire na kundu kungi mangiona mwigitio. Tutie mahali kwa sababu kwa saa hii hatuko tayari kuondoka kwa sababu hatuna mahali ya kwenda. Kile kundu kungi tungithi no uria mangitwira ri no twitikirie. Mihango ya mathomo igicokereria aciari amatukanite na arutwo undu uria matariirie ni wa giconoko kinene. Ni makire cioka ciakora kwina andu angi ageni ona nie ngakiona kaundu kauti kega uguo ni wega ciana mwana ahewe environment iria amenyerete na waya moyo ni thirikari matoro handu hangi. Wagi wa miikarire miega kuguno ni heho nimo maratungana na mothukuru-ini uyu indi makaumania na kumiriria mari na mwihoko wa kihonia ica ikuhi. Maugite hari bata thirikari ihike kumethera uikaro kundu kungi magikinyiria kwao ihururuka-ini matiricoka maabitha a ruhonge rwa wathani wa matura makimerera ni meguthamirio kundu kungi. Wameoccupy 5 classes na tumekuwa na kikao na kamati ya shule tukakubaliana kwa pamoja kwamba tutasuluhisha hili shida kwa sababu tunataka watoto wetu wasome. Handu-ini ha Inoro TV kuma thukuru-ini wa Dagoretti Nyakenya Kuresoi ya Rugongo kaunti ya Naikuru nie njatagwo Sam Jogona. Ni wega muno Sam Jogona ni undu wa riboti iyo yaku ire yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara mohoro mangi kumamukira wona cianda thaa ithano ni hindi ya tabarira ya uge waku hare hothe uri uria wothe ureka kuria guothe uri njira yothe uratamukira nayo. Good morning na tukwendete muno mwiroreri witu thiini wa tabarira ino ya Inoro rucini guku marira ni tukenete ni kuona muthenya wa umuthi. We can't take it for granted. God is good. Cyo mundu gwitwo maina wa family ndamugeithia rucini twetereire magatheti one dan wa tumenyera kuhana one don do andu amruka muruto Martin Karugo kuma Kagwathi warahuro cha uswa sabasaba ithana nyina wa Kanywira acio ne neighbors akume kuria Kagwathi mundu ogwitwo
ngige wa Kenya itigeithika ni ndakuona na mundu uretwa Rennes wa Tottenham riu Rennes ni natigire utika wa Arsenal muthi wa support Tottenham tondu Tottenham ari ni thu cia nyuma muhotere Man City. Haya kila mtu ashinde game zake. Mundu gwitwo Tina Christine geithika muno no ranjira ni uragwa kwina gathina ga signet drama tureko gerera signet maraiga ndiroka wega ina tu scratches na undu cio ni general ne mafundi maito ma mitambo Dinet gatahigda kwira we murata wa fio you are a true friend geithika muno na ni uraiga ciana cigicoka thukuru muthenya wa muthi na muthenya wa ira cirokoro cie ngitire na yena cigwe cie safe area cie mashukuru ni maito. Dr. Paul Kifisho another true friend geithika muno. Robert Njogo na Salgo ithe wa Megan ithe wa Waithira geithika muno uri kuria US na ugethire Charles Wangodu nyinyi ni marafiki zangu na wanyane na Dani Bageri salimia yeye sana MC Gasho bitiri rago geithiri aikari othe akirwara Shomo na kuria Rwegetha kuni mwena wa Gatanga. Ningwenda kuhutia andu aitwara maraturira kugerera YouTube channel ya Inoro TV na ninguhutia andu maigana ona ndingeta kuhutia ciothe ni undu wa matha nowe wahutio yaku muthe uigwe uiganeire Boniface Kamau uraturira bikuruta Bahrain mundu gutongure wa mugora igatha wa Kristo roka urega salimia Kigumo Catholic Church Philip Kamorega twi hamwe muno lake media urega twi hamwe muno withika gure wa mugo ndakoro ndakugweta mundu guto John Mwangi urajira geithikai unataka kutoka John Mwangi urenda kuma no ngira tugithie handu hanini mundu guto gicini digital films geithika muno urega long live Inoro Simon Ndunguraiga Javia dona dina menyore wandikite haria no uraiga witagwo uraiga gethire mundu wikundo Githembe shopping center Nixon wa bro andugire geithika muno mundu gituma wa Donga mundu gwitwo Daniel Ndungu wine ma hotel Hamza Makadara geithika muno na mundu gwitwo Mirejenga ekurugitagwo Siato we ukurugamirira Mirejenga Siato kurugamirira andu othe me diaspora mundu wothe wija wa bururi geithika inyuothe ndatigia ndeka ithatu na icio ni cia Kamau nake arahuri andu maigana ona nigetha cokecokeria ona ngoda gukuhende to ciriri cie gatheti ya Business Daily itunda riretwo dragon fruit na twana riaririria itunda riri kairi mbeca atia njoro kegoro ta kindu kingi nini ndana gitunda kangi kegoro gukira kau ndiroyo na ni kariaga ndakora andu eri marimite itunda riri umwe arimeira kuria Meru arimite ike emwe ni page ke ya Business Daily page 19 arimite ike emwe ya itunda riri kuria Meru ena miti magana mana na kegoro reke etagwo Moses arauga na ndarahonia riri orders kuma kuri wholesalers and retailers matindagwa ke mugunda makietha itunda riri ndacoka ndathie Kiambu Gathiro-ini Gathiro-ini ni ha Gathiro-ini na kuria Komuthai ndakora nakuo ri he mundu urimite itunda riri Gathiro-ini quarter of an acre haya aleto Alice Waithira ndamuona haha niwe ocio quarter of an acre na she's making good money nitutwaririria muno nitutwaririria haha na tukirwa ati na tukiuga ati mundu no ahande ria gwake mucie ria kuriagwo ni andu ake tondu rina kuratika kuringana ria ritagwo super fruit ni undu wa uria rikoragwo na riri na undu ria teithia mwiri riteithagia mwiri na riri kugitira cells regulate digestion lower blood sugar levels improve heart mundu na thina wa ngoro maitho na ngothi no cio ni uthuthuria wiketwo no koneka ni ma riu ri as demand surges and the supply struggles to keep pace. Andu mamenya ri na bia ri ruothe ni manjia kuri handa. Ru menye ringi hana ta kwiru. As demand surges and supply struggles. Demand ya igoro, supply ithi. Ru mwa handa inyuothe ri mukwenderia u. Ari ni aingi na afatari ni aingi. Kira ri gwikari ni kugwa ri kugwa thogora. Supply ngiongerereka ri ritaragiciarana ta mbia rirakio ihinda itunda riri ni turime ni tuigirire itunda riri na mbia tago dragon ndirona ta itheru ni muhandi ni ndahetwo itunda riri ni riri ni gatere na ndaruma muthenya ucio ndaiguire kaundu gacenjia kai ndagikora ngathiti rirehete haha ndaigua wega red dragon ni itunda rina mbeca taki andu eri mekirite wira umwe Meru na ungi ari Kiambu na naigua ni toro the more you face challenges the less you fear them. Yes. Koguo ngikona handu ngirema ri igerera ni ukuona kindu kuringana na uria ndona hau ni hega no mundu no agike undu ungi no ni hakwa korona ri kure gwitu ni ri itheririe ngihandwo kuo aikari akina gofu gwa gacicio ni marenda kurorerwo signal noted Zack Maina nego forward message yo yaku kuri
timu itu ya engineers. Kenyu mwage choko mathegi muno arajira ne arakenire ne show ya muthenya wa ira ira turari nayo na mheshimiwa Martha Wangari wa kuria Girigiri. Odo ucio ni uramukeniria muno na araja ndimugeithirie deputy governor wa Nairobi Njoroge wa Muchiri amu ni murata wake na makirutithanagia wira geitheka muno mheshimiwa Njoroge wa Muchiri deputy governor Nairobi county. Kirinyaga thukuru twacoka na kwithayo turahoya tukoro na tamu njega na ina irathimo mwalimu Weston kuma Mwea kwa Boga kabisa ukonjerete ndaka 3 na niciathira nitugicokereria na gatheti nigetha ona mundu ucio wetwo John Mwangi wa Nyarikira haria YouTube channel itu arenda kumagara arenda kuigwa magatheti ni undu wacio na ari angiri. Karibuni sana turacokereria na magatheti ne thaa cigana nige tutikwaria horo wa thaa ici ni undu wa mathaa uria mathiete ri ni thinacara na ndaka 33 tuna mathaa time twinayo time twina nyinge Njoroge nginya thaa 3 irakwira ni thaa 1 ni thaa 1 tigarite ndaka 27 kae mane wathira thaa 1 tigarite 27 minutes eyo thaa eyo ne arire ina ni thaa ya goro muno acaga kanigatha kani ino thaa no igure nduthi igire kono ria gucenie gucaina hau taru ginya mukwa wayo ri teko guoko hanini ginya mukwa tu wayo mukwa wayo ndurona ni ta rwa king'ang'i mwirore ritigana kama kione kama turacokereria na maria mari gatheti. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop. Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Niĩ njitagwo Joy wa Macharia kana mundu rumekia na migunda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njitagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na guku kwa Mawega no ku ungiheo kanya urihe na mwako umwe ka. Niĩ njitagwo Wanja Asali na handu hakunyuaga ngiri iyo ukaria 50 ri uka weigithie guku kwa Mawega Company Limited wigwatire gaburoti. Niĩ njitagwo Wanjiru wa Waya na riu ndugetikire kunyitane utokite guku kwa Mawega Company Limited. Buroti cito sie Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord ni besha tucerere Kasarani nyumba-ini ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. The recent floods have devastated communities across Kenya. Families have been left homeless and stranded, some forced to seek refuge in public primary schools with no food or shelter. Their lives turned upside down. But there's hope in the strength of numbers. Kenyans of goodwill are coming together to donate and help families affected by the floods rebuild their lives. Every donation, big or small, will make a difference. Let's come together and help a Kenyan rebuild their life. To donate, dial *802#, then select option 2 for the Kenya Flood Funds Drive, then input the amount you wish to donate to assist floods victims or visit saidika.co.ke. Your donation will go towards helping families affected by floods. Ere uno ocio. Ocio nake no. Arahora ho ni uguo ni undu wake. Inegene ru ni riradeithia mutu. Prita njira ati we ni akwagite muno. Nema. Ni sawa. Ndathi kumwira we bise. Ndukuhota atiriri nguye. Guoka gwakwa thaa rita rĩ kũra kũhucu naki. Ithe ndiuma wĩra.
Ubati guko uguo gutari mundu ugikara wiki no tinde guko akuwa kiri kujagira gitio. Twacokereria Njoroge na he muthuri anjirie ndari ariganirwo ni gutwirorera witagwo Kariuki wa Muiruri no rikana Kariuki wa Muiruri mheshimiwa Kariuki wa Muiruri ne wega muheshi gaide anjirie kila siku yeye ana watchingi Noro rushine na salimika sana muheshi na wega uguo na ndina thire wake ndangimwira ni nguthie kumugeithia na ni nguthie na ndukandige tugethi kuona tuthi tukaithia mheshimiwa Kariuki wa Muiruri ndukandige no wakuria Gatundu North mheshimiwa ngumenya muno. Yes, a very good friend. Good. Riu Kimani wa Gacene ya kugeithia ona ke uri okuga Tundu. Yes. Na rauga yo thana ihuthike ta koratero. No weru ni nayo. My senior ugitwo Dr. Paul Kifishore. Yes. Hakinyira ni hathari. I am a pale shadow. Na that you no accessory dimitaraga ita a status symbol. No gya no accessory eno to bigatheti ne ya thena ne aturera mundu koi eno reke to muramure Daily Nation na turakiro ira ne twacoka cukuru ona muthe are matanathira ne meukihingura na ni thutha thirikari kuga cukuru hingurwo thutha wa gutira ihinda ria ciumia igire tondu wa mbura ria irari kuo nene na riu mbura ihanite ta icenetie no mai mari yo kuria iharo-ini kuria mathukuru-ini no kwarahu na tondũ ona kana ga thukuru iretwo Musa mai maregeirwo corridor-ini cia thukuru karatahia na thani no kaiguire tha Njoroge ni tondu wa mai ta maya ri cukuru imwe ciana cia thiire ni mararemirwo guthomera kuo maratha cukuru cia neighbor iria marigainie ciana na arimu ni kuo amwe marathire kumwe gutirathie kana tondu wa bara gutuika na daraca gukuwa ni mai kogu he kundu ciana itana ota kuhingura muthenya wa ira kungi nakuo arimu marambire kuruta wira na ciana to urona haha kweheria mai maria mararahite kirathi mararahite wabici na gugathukanga muno ira cukuru nyinge ciana ciatinde ikiruta wira handu ha guthoma igwamba gutheria kuu kuria county wa Singishu Eldoret nundu ngikomakia hundreds of learners were stranded due to lack of means of transport. Ni tondu gutiri na ngari gucoka igereku kuria Lamu na kuo marahuthiraga boti tutaru na ni guthii kundu ta kuretwo kuma Lamu guthie Witu Garrison Road iria bara ndengegereka riu ni undu wa mathina maya ciana iratonganire namo cia hingura cukuru muthenya wa ira kiama kia mawakiri ni kiracemanirie tuthie page 6 na kuhitukira president wao mawakiri ni mari president Faith Odhiambo ni mararutire ndumiriri marauga thirikari ni irekire mahitia ndengirambire kuhingura cukuru citambite guthondekwo kana tutambite kwihaririria wega ni twatengera ningi kuringana na LSK ni twatengera muno kwina cukuru 50 mawakiri monete submerged cire rugura mai ne jihorire ni mai ne thirurukirie ni mai ne guneke yona ni gukuniko ne guneke ni mai koguo cukuru cio 50 itingihingurwo kiuria ni riri kuria kwega tondu ciana ni iracokire ri kuria kuru ciana itire iracoka ri ciana ici hahe guthia atia gwe ciana irathoma tha ici gwe ciana itarathoma ni undu ngekirigithia riu LSK marauga thirikari ni iracokire reka mahitia mangi haha ya ingatandu kuma riparian ate matirafatie kuingatwo it's unlawful and a breach of the rights of evictees mudu agiaka riparian land ugiaka riparian mwirore ni haria ni ruwi-ini wagirirwo kuma ruwi gatagati wehere mita 30 na ni kuringana uria ruwi ruigana aiko ni ruwi runene ri noguo ningi ukura iharahiriria haya riu ri kwina andu maraingatirwo guku Nairobi kuma riparian ni nyonaga ruraya andu ni makoma makite riparian-ini kana ugakora nginya taru no ngenda kumenya uria ndirauga ri ungithie London urore kiharo ta kiria kia mubira gitagwo Craven Cottage githakagirwo ni Fulham thutha ni ruwi thutha wa kiharo ri ni ruwi hua kugo gwaka riparian ni guko ni thutahota kumenyerera maria maturigiceirie riu kia mawakiri marauga thirikari ni irekire mahitia ni kuruturura andu kia hinya ndengirahuthirie hinya
na no amenya he mwana urakuire nyumba yo ya mwamuro mukuru kwa Ruben yakigwirwo ngochi yagwirwo ni rugiri mwana ucio mawakiri marauga ni mekurugamirira cira matetere family yo ni tondu wa mwana wa miaka 4 uria kuratwika uroragirwo mukuru kwa Ruben gukimomorwo mawakiri ni mekurugama na family yo ndirori atiriri ciana ici onjeria kwina micie makiria 220 that is 120 homes twacimio mucie wena ciana igere icio ni ciana makiria 240 irike kota gukora gicoka thukuru kana na cie coka thukuru ti guthoma uria kwagiriire ku itikota ku maximize mahinda mao me thukuru no menye ciana iringi ni irathoma na magacoka meke kigerio kimwe kana magakorwo makigeranio ikigerio kihana-ine hau atia naho kiuria kiega kuria Murang'a nakuo ri kana guthe bururi-ini arimu aya AJSS ni maragomire arimu a junior secondary ni maragomire makiuga atiriri magirire kwandikwo permanent matie kwandikwo na contract tondu merito ni mekurihwo na contract magicoka makirega no he itua ria igoti ririga kurekererio December ya last year regire atiriri it's declared that pending the hearing and determination of the petition ni matolete igoti ni makenda maheo permanent and pensionable terms no makirwa atiriri ni igoti kugerera Justice Brian Ongaya December ke rule out akiuga atiriri wakomira cira wanyu thikiriirio ri kana gutwito itua regi uhoro wa kwandikwo kwa nyure you must adhere to the current contracts mwambe mufuate kandarathi omuhetwo koguo matifati ukorwo me mugomo mafati ukorwo me kirathi ruhe guthia tia hau haya kuria Murang'a ri marekire maandamano keno County Commissioner wa Murang'a etagwo Joshua ni Kanatha aramerire arimu niki mutihorere president ndaraugire ni gukwandikwo arimu 2020 yani muraita mukionoria murorete kwandikwo wira na inyuĩ mwifara mugika maandamano munene wa Area National Parents Association Chairman Simon Kariuki arauga ni undu wa moritu maria mari kuo ri thirikari igwetha yandike arimu ayo na ihenya no igwo ni meritwo ni igoti mwambe mukiriririe kandarathi kana tiguo rurugo menye rito randikia mohoro ri twikoraga gatagati ka handu horu muno nikionaga rimwe ngirega kuya murugamo na ihenya tondu taruri twina bata na thirikari twina bata na arutani Wanyita arutani ni mena kihoto kio gya kuga mandikwo permanent thirikari nayo ina wira wa gutigirira atiriri uguo kwerwo iga ni kumandika ri imandike igoti riramera atiriri wega ni kwari ure hari hatire mwana tu ni kuheana uhoro ria kuria thirikari igoti rirera mwarimu fuata kandarathi kwa ihinda riri tondu marandegena ni riri maraiga atiriri key points of contention kira mararwira ni rikuga atiriri within the contracts included the non-remunerative nature of the internship despite a monthly stipend of 20,000 ni matirihagwo ni kwa maheo kindu gya gwikia muhuko kia 2020 and the non-renewable nature of the 11-month contracts from February to December 2023 o magietagirira kwandikwo wira tondu president ni ariga kuga ni gukwandikwo arimu 2020 Onye igoti no ririga kuga ati wira wa contract kuri arimu ri ni kiria ni illegal tuthie page 4 Mithekari Nturi minister wa urimi ari kuhonokio ni andu mugwanja aba umenye abunge igana ria 49 ni mabita magaikia kura makaiga atiriri ithu turenda Nturi ainuke na tugiciria ni akuino na tugiciria ni ainuka kumbe riri kamiti ya chamania ni rakabanga agicirithirio ni bunge yothe kamiti iyo ya chagurwo ri ni kamiti ya bunge ko hana igoti ni quasi judicial witua reo ni tare ya high court maratwiria atiriri Mitheka wa Nturi ndakainuke amudari na mahitia ona mariko inyu ni nyu murona tena mahitia andu acio mugwanja reke tumathome nigetha mwiroreri umamenye when we wikagia kura ni tondu turambire turaigua gatheti ni utana mathoma tukuratwikire gatheti ya ira raugite atiriri kumundu mwengania wa ng'ania aratwira kamiti ino igithurwo yathuritwo tigethe ithuthurie mundu gwitwo Nturi muhonokie na yathuritwo no baciriri wa gikiro kia iguru muno na ni waya aria marahonokirie Nturi Naomi wako ni woman rep wako ndugo gwitwo atia Marsabit Samuel Chepkonga ni mubunge wa UDA no ni wake makia UDA no akoragwo mubunge wako ndugitwo Ainab Koi George Murugara ni mubunge wa Tharaka Malulu Ijendi ni mubunge wa kia makia ANC na akoragwo mubunge wako ndugitwo Malava Jerry Maina ni mubunge wa county ya Kirinyaga woman rep na Kasim Tandaza ni wa ANC kundu gwitwo Matunga aria mara reganire kana aria marendaga Mithekari Nturi ainuke ni hamwe na Robert Mbowe
Robert Mbowe ni mũmbunge wa Wiper kũndũ gwĩtagwo Kathiani. Tom Kajwang ũyũ nĩ wa ODM hake Ndarũ Araka. Catherine Omanyo nĩ wa kũndũ gwĩtagwo Busia nĩ woman rep wao. Na Yusuf Farah kũrĩa Wajir West kĩama kĩa ODM nĩwe mũmbunge wao wĩtagwo Yusuf Farah. No nĩ maretĩkanĩria atĩrĩrĩ abunge atĩ wa mbere nĩ kwendirio fertilizer ya mathara nĩguo tũramĩte fake mathara fake kũracoka mũrĩmi nĩ egũthiĩ hathara nĩ maretĩkĩra ũguo. Koguo mũrĩmi wa mbere nĩ enderio fertilizer njũru acoka enderio fertilizer igũtũma kũmũrehera hathara na fertilizer ĩno yaumire kũndũ gwĩtagwo the National Cereals and Produce Board NCPB. Mũtongoria wa rĩanini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri etagwo Opiyo Wandayi arauga atĩ Opiyo Wandayi aroiga Lentoli out to have resigned like yesterday. Ona tukiciragia maũndũ ma mothe rĩ Lentoli arageria ku resign no ndoria ciũria ithatũ very pertinent. Kia mbere nĩ kũria atĩrĩ Kamau mahĩtia ma mũndũ wĩ rungu rwaku rĩ nĩ wagire kũmakua wanjĩra ca mũndũ ngumo ya kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra rĩ na nĩwe mũnene wayo rĩ tarĩu thirikari ya Kenya ĩngĩtũgĩrio ũndũ mũnene ĩkĩte wega rĩ president waku ya ngumo ĩyo ĩkũngĩkorwo na shame. The buck stops with the boss. To the page 19 hakorwo na page 5 hanini nĩ gwenda utanaima page 5 so okay. Governor wa Siaya rĩ he kaũndũ arauga no arikana report ile ya mĩario ya ũiguano aigwete araiga atĩ kwĩna kaũndũ karaoka takangĩtũma mĩario ya ũiguano ĩthogwo atĩ no icenjio maũndũ marĩa maiguithanĩirio ma gũtwarwo bunge nĩgetha ma adoptwo nĩ ũndũ gũkĩgĩa nĩgetha bũrũri ũgĩe na ũiguano rĩ ati arauga Siaya Governor James Orengo has warned the Kenya Kwanza administration against tampering with the national dialogue NADCO report, terming it an attempt to erode the pillar of democracy in this country. Ati nĩaraigua guoya nĩaraiguĩra kaũndũ ati kwahota gwĩka atĩa maũndũ marĩa report ũrĩa yaiguanĩirwo rĩ ĩgĩkinyio bunge-inĩ rĩ hata gũkinya kũu ĩnjenjie tarugama page 10 tondũ minister ũgwĩtwo Soipantuya nĩ ũmwe niwe wa marĩa matũrigicĩirie Soipantuya aroiga atĩrĩrĩ gũtirĩ kũrĩithia mahiũ mũtitũ kũrĩ andũ maumaga na ng'ombe rũcinĩ na mbũri ciao na ng'ondu magathiĩ kũrĩithia mĩtitũ ya thirikari rĩu nĩ kũrabanirwo na wonwo ũkĩrĩithia mũtitũ nĩ ũkuerwo hatua. Araiga tutigwĩtĩkĩria andũ amwe anini maingĩre mĩtitũ gũthũkangia mĩtĩ ĩrĩa tũrahandira no menya thirikari ĩrahandire mĩtĩ mĩingĩ mũno nĩguo ndĩraiguire na rĩu mĩtĩ ĩno ĩrĩroragwo no nĩtũkũrĩhea mũthenya wa kũmĩrĩmĩra nĩ kũrĩ andũ a forest. Haya rĩu nyeki ĩno ĩ mũtitũ rĩ tarĩu harĩa kĩnarĩhe nyeki nyingĩ mũno nĩguo community ĩyo ĩ hau ĩ matingĩthiĩ kũ gũtua nyeki aca nyeki ĩyo yagĩrĩire gũkũrĩrwo kũu mũtitũ o rĩra kũra kũu na mũtitũ rĩ mũtitũ nĩ ũrĩ nyamũ yao nyeki ĩyo nĩ thiaga ĩgakubutha ĩgatuĩka mulching ĩgatũma gũkĩgĩa na vegetation njega. Koguo rĩu tũrerwo haha wanyitwo na ng'ombe mũtitũ na mbũri na ng'ondu nĩ ũkuerwo hatua ndwagire gũthiĩ kũrĩithia mũtitũ ũngĩthiĩ gũkũ Karura nĩ ũkoraga ona mũtitũ nĩ njĩra gũthiĩ mũtitũ ũngĩ wĩtagwo Ololu ũgakora vegetation ĩkũrĩte wega mũno kũu reke mũtitũ ikare ũtongo ũcio wĩ kũu ũgunaga ũ. That's another question altogether. Tondũ mũtitũ kũrĩ ũtonga mũingĩ mũno nĩtiguo ũkũguna ũtonga ũcio no ũrĩhĩrwo na rĩrĩ andũ arĩa mathiaga trails na hiking nĩ marĩhaga mũtitũ nĩ ũrĩ njĩra ya kũrehe mbeca rĩmwe nĩ magĩrĩirwo magetĩkagĩra tondũ tũmwe njoroge tarĩu rĩ kũingĩra ndatetera andũ akĩnarĩ nĩ neighbors kũingĩra hau gatuĩra ng'ombe yaku ũkahara kanyeki rĩ noguo ũkũgana mũndũ nona mũtĩ wa handũ noguo mũndũ egũceha na ekĩre ngo gatagatĩ ya andũ responsible ma ithuĩ Kenyans tũtihotaga kwĩyatha wata kwĩra andũ maingĩre kuone mũndũ aratema mũtĩ akawĩkia nyeki-inĩ. Haya kwĩ mĩtĩ ĩngĩ nayo ĩkoragwo kũu mũtitũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgethwo nĩ kũrĩ mĩtĩ ya kũhandwo ya kũgethwo na kũrĩ mĩtĩ ĩtagethagwo kũrĩ mĩtĩ ya ũndũire mĩtĩ ĩrĩa mĩkũrũ indigenous ndũngĩmĩgetha no ĩno ya commercial rĩ magetĩkĩra rĩmwe tũgeka atĩa tondũ no tũragĩbatara nĩ kũrĩ kũndũ designated Kamau nĩ kũrĩ designated areas gũkorwo na mĩtĩ ya kũgethwo ti mĩtitũ yothe ũngĩtonya. Haya njethera Soipantuya haya hau kando rĩ page 10 rĩ he watho rarekereirio nĩ igoti gũtirĩ mũndũ gũcoka tarĩ mũgathi mũkaiguanĩra atĩ nĩ mũkuongerera mũndũ mũcara na kũu na tuge rũhonge rũna rwa thirikari no nginya SRC ĩkahĩtũkia ĩkerwo no nginya advice ya SRC
chairperson kana SRC kahitukia nigethe kaigatiriri aikore tukuongerera arimu mushahara ri no tukuhota uyu akamba kurio kana kwina mbeca icio rugama page 19 wa githiki mugathi mukaiguanagira mundu na kufara mugoka gutukia na ma budget page 19 county ithano ni iraheirwo mbeca marikia gwaka headquarters imwe ya county iria cikoretwo na thina wa headquarter ni county ya Nyandarua tondu indo cia Nyandarua ciari Nyahururu devolution yoka gwituka Nyahururu ni Laikipia tugitigwo tutari onaki riu ni hindi turaka mugoka Karau town ni tuthiete wega tondu kiario badilisha governor akioya ri akorire nyumba yo 30% gwakwo miaka 10 30% yari na mahiga matatu mwaka umwe na nuthu kana iri ni akinyitie 60% arutete wira kwa miaka iri badilisha arutete wira uria warutirwo ni magavana miaka 10 ona riu narakiuga nyumba one tukukirikia nigetha tukigea na uikaro mawabici ma thirikari na irahuthira ciringi milioni ciraheirwo milioni 454 county ithano marikie nyumba ciao na nomenya kama undu ni uguthondeka town ya Karau muno guciaru Karau is the next frontier Karau ni ugukora mundu ungikora na kindu Karau ni ugukora agithukuma hindi ndirari kuwa ri ni town yukite wega muno ndiramionire wega tondu akinyire tene na ngirara kuo koguo ni kundu ndirakuonire wega hwaine na rucine ni kundu mundu angigithia wina indo cia kuguthoka wigirire Karau na ni gugukura gutanagia goro Karau ni iracenjia town iyo ni irakura miaka ino 10 ya badilisha iyo town ni egucenjia to hamwe county icio ingi cia korire itari onaki ni Tharaka Nithi ona Kiumbu matiakorire onaki handu ati governor mangikirutira wira Lamu Tana River na Isiolo imagine ithio twigetwo hamwe na Isiolo na Isiolo na Tana River no na ule Nyandarua mwamirekereirie yarekereirie aya gimakire mwiko Kiambu Murang'a na Nyeri mukirekereria Nyandarua murekereirie nake mutigioka guteithia mwana uria munini turegie tumwakire farafara ya kuma hari ehithe guthie nginya Donyo bare murahura no rahura no mauga ati ndigwakwa ati bare anga ne kugiria nyamu anga gukiraga Mombasa road ndegereire kira muhara-ini wa nyamu o kaundu wothe Nyandarua twathie gwika Kiambu Nyeri na Murang'a mutitu supportaga aiko kwendi marenda mugie na farafara yo ni andu a Nyeri mutigioka mwigithia Nyandarua boga Nyeri aiko boga Nyeri raima ciringi 50 na Nyandarua ni ciringi 20 kana 10 ri ekwaga farafara yo ikunao na mutu support munyihanyihirio budget yanyu ikio Nyandarua tukura kure yes umenye murigani oretha nona haria Nyeri ugithi na nyuki maundu mothe no Kiambu Murang'a na Nyeri nona farafara yo nginya Nyeri ugithi na nyuki haria Marua farafara yo ngihitie rikere ya ihithe guthie Nyeri ri andu marioka marirehaga indo makarehe hau Marua igua mageterera igithie Isiolo nigetha ngari igithie Isiolo ri makagura indo hau murakirwo maduo hau igoko ithoko etahana duo carriage cigereire Kiambu Murang'a na Nyeri para nene ngari nyanya no haito toka kuhutirio but let's also ask ourselves like tuyurie kiuria na no ega tuyurie tuli ta Kenya besisi 450 million tinyige muno gwaka facilities tinyige acha sio hizo anachagirwo kuneo county imwe headquarter ya county Njoroge ninge ndigugia ko tari kiugo ni kindu kiega nenya kwagire gwakwa nyumba ya nginya governor mucie guikara na speaker na deputy governor tiri kindu twa korire Nyahururu ikionera Laikipia tugitigwo guo tutiunaki you inherited nothing utikiru twagaire Tio tuvekerera ndakigira engineer ni ratwikire kiria municipality nikio kiao kia badilisha tuthi page 25 turekie tutiona kina mutu teithiririo na inyu ni nywa kuru tukurugama na inyu ciana iria ngoro cia Gikuyu Murang'a Embu na Murang'a Kiambu na Nyeri ona muga katika budget kanyu mukauga kamwe goke gwitu ndwe Kiambu no tukombere Nyandarua bia no you cannot turekina page 25 Njoroge ithu ni ithu terera iyo Nyandarua kana Sweden
Haya, page 25 ule. Adore mekaga gambling. Na betting. Good morning. Thaici ũngĩcinda mbeca rĩ ũrengagwo 15% kiria kuigĩrĩire kana kiria waria tutige kuigĩrĩire ciringi 50 shabiki shabiki.com ndaria girita nituge ndaigĩrĩra kĩndũ ndaria marauga atĩrĩ gamblers thaici marĩ ha ciringi kiria ũrĩ ha 15% no thaici kũratuĩka nĩ cikuongererwo ciume 15 thaici nĩ 12.5%. Ciume 12.5%, irengagwo 20%. He. Koguo waria igana, thirikari ikoya kĩbaũ. Nao. Etiguo. Thaici thirikari yo ciringi 12 na thumuni. Harĩ kĩrĩa ngũrĩte. Harĩ kĩrĩa ndanyita. Tuge nĩ wacinda ciringi igana, ndĩrenda kuoya mbeca nini igana. Wacinda igana rĩ, thirikari yo ciringi 12 na thumuni. Rĩu ĩrenda yoage kĩbaũ. Ndacoka ndero haha atiriri andore mekaga gambling they spend an average of 2,500 to bet every month uria karaja wa makini ya ukwira yani mo Kenya on average nekora gita ciringi 2,500 cia kubet okay becha iria twa betire mwaka wa 2020 up to June 2019 he jorogane to betaga nini fio kai nini fio ni waigwa to betete bia cigana kwa mwaka umwe bilioni 300 300 billion kwa kabuni cia betting cia bia ndirona sikireko ile mareto Panthers haya nona kere nake kabuni wauga ri ni mumurike muno niki ningi ebesa nyingi muno egwitio The bill proposes a gambling tax to be charged at 15% of a betting firm's gross revenue and a 1% monthly levy on the same revenue. Taigwe koguo ri nituke company X tutige kweta ritwa tuge X tuge company X X betting company ri ya andu ma bet billion imwe 1 billion shillings ya be yo 15% iniana icio igana rĩa 50 yabe niana icio hĩndĩ ndĩrĩ ariha aria maciga one haya icoke o mweri 1% niki 1% monthly levy on the same revenue beca icio ri o mweri kaneanaga 1% ya 1 billion niki ta milioni cigana 10 ko ni kuongera ingi 120 haya turero haha andũ mwakai andũ ingĩ arĩa meka gambling ni youth 76% ya andũ arĩa mekaga betting ni youth na ndona Equity Group nĩ ĩrongereire baita nona i nĩ ndona nke marĩhire haya back page ri senators rĩu nĩ tũkuona mbeca agĩkorwo wanaruta wĩra wa contractor kana supplier gwa county gwikinya mweri 30 June hena andũ ingĩ mũno manjĩra mbia cio ikwamĩte nĩ mũgũkorwo mũkĩrĩhwo mbeca cianyu senators nĩ maratindĩkire na maraheria gĩthuke kĩrĩa kĩrarĩho kĩrĩa kĩragĩrĩtie thirikari cia county irĩhe contractors and suppliers 157 billion shillings. Senator wa Narok nĩ mũruti wĩra ma atagole dama olekina atindĩka mũgogo ũcio nginya wehera Njoroge na rĩu thirikari cia county cina nginya mweri 30 mweri wa 6 ikora tikatirire thiri wothe wa 1 billion and below wagio cost teletwa by mweri 30 yes mwaka wa thirikari wajagia mweri 1 Julai nĩ mũkũrĩhwo nĩgetha rĩrĩ Njoroge county ikũre biashara ikũre ona mĩciĩ ĩrũgamie tarĩu tũngĩtua kũrora rĩ county ya Nairobi nĩyo ĩna thiri ũrĩa mũingĩ mũno wa Kenya ina 107 billion ĩkaumwo thutha nĩ Kiambu no gatũra atĩ Kiambu no ĩtũkombere Kiambu ndĩrĩhĩte ciringi bilioni 7 na milioni 500 5.7 billion arĩa ũroiga no makombanĩre mena thirĩ wene wa 5.7 billion mbeca ici mũrĩhe tũkũrĩha yes by June 30th county ĩko irĩhĩte mathirĩ ma suppliers and contractors. Thank you Senator Ledama Olekina na raiga atĩrĩ Ledama Olekina agorwo thirikari Ledama Olekina ago county nĩ ikoremwo nĩ kũrĩha andũ rĩ ciambe itige gũtũmĩrwo mbia yes if you cannot pay money
I suggest we stop all the monies for the counties until the pending bills are paid. Orocio kanyitwa mukonde ni senator wa Nyeri Wahome wa Matinga. Wa Matinga rokire na itinga riratindika pending bills. Na tukurihwo riu. Ndiragwa ni tukurihwo to nithio turutaga mawira maya ta a Kenya. Wa Matinga rauga atiriri, a mechanism should be put in place through the IFMIS to ensure all pending bills are settled. Counties tana tumiro besha igire. Hare IFMIS hekirwo kaundu. Ate bese gitumo county iramba guthie go charge thire. Kaga hekirwo gakengere. Kare baga kuhuraga kuga mutigekire besha kiambu gwithire. Andu anatiarihe. One. Andu mabe marihwo. Ona senator wa Makueni Daniel Maanzo na ni muratagu said counties had left suppliers and contractors in an awkward position. Andu ingi matakire ginya andu akire gutaho maratahu. Yeah. Ta tigato athigathite ya standard ni ukuna kwe page tai commission auctioneers. Na andu ni gutaho maratahu. Yeah. Na watu iria mundu arataho ni tondu ni arutire wira thirikari wira. Thirikari no menya tene ruo no ruthi kucio no githi na LPO fegi ndungi ne obio ro ugu. Ni tondu wandu kwaga kurihwo. Senator Ledama Olekina arogire atiriri thome na githungu taurire maitu. The senator said that this situation has raised cases of people suffering from mental issues and even death in some cases because of the huge debts that the service providers are facing. Tondu mama werirwo wake farafara ya kuma rucine guthie ginya matemo farafara yo ni ya milioni 20 ugithie fegi ukioya runi rwa milioni 20 nigetha wake farafara ya kuma rucine guthie matemo no giuka njoroge no giaka farafara wega nekirika no nduigana kurihwo ni hwaini ure wa gukombeire ri no iretara no iretara ona rike wari wone milioni 1 kana 2 igabaita ni kathire uko akurora meciria nike kama una he undu ngedera ona ngitumirwo thukuru cia muingi nirongerera school fees na ciari mararigwo mekuria u taruga kora thukuru fithi yagirire taruga aranjira thukuru ndikugweta thukuru ino nigetha ndika thukiria mundu ucio ritwa thukuru ira yagire uko kiriha fithi ya form first time yagire uko 36300 hadu ha mararihire 36000 first term hadu ha 20300 in other words total fee is 40300 per year but wameongeza na hadi 76300 yani ne thukuru ugakora mwalimu akiritie thukuru na makiria ma ciringi ngiri 36 mwaka na aruto aciari makarigo meguthi kuria u tondu gwekiria atiriri Kamau BOM igathie geta aciari mucemanio na hinga ngo ni gwitire PTA aciari ara mena uhoti makaiguanira ni mekuongerera maundu mangi ma kando ati ma motivation maki nayo arega kurihera atarwo ni thiri wakora muciari uria utari na uhoti munene wa kimuhuko ni arahatiririo ni aciari ara mena uhoti wa kimuhuko ni wanyita i muciari utari na uhoti ri urahatiririo ni ara mena uhoti ri ni athire mucemanio ucio wa hitukirie matua mau aria maiguagwo ri ni muciari uria wena hinya no hoti ni muciari uria na wari cio waiga ndungiona ri gutire hindi ungithie mucemanio uge wina kaundu urenda kugogirio kana magiragio ni guconoka Kamau na guconoka niki utakiri na hoti niki ka thina ni ndigiconoka ni thina niguo ndirakwira amwe ri tutihane ni matire no camba uria wina guo ugakora aria mena hoti ni mauga ithuĩ twauga na twetikaniria we ugagikirai ugakiuga riu gwika atia iroga meuges no hapana uhinyererio kirete niguo mathina maria maragerwo ni aciari aingi umuthi uyu okay koguo ri ti fithi ongererwo ni maundu maiguithanirio cukuru yes ati motivational gutwa arimu gutwarwo nginya Mombatha gwacoka kaigua nginya maundu ta arutwo aria mahitukaga ni maraheo besha oguo ni maundu matiagire no uguo matire school fees ni maundu marateithia ciana I don't know nakani marateithia kuri marahinyiririka and I sympathize and I empathize with muciari utari no hoti tikindu ringi kiuru kana kiega kuringana na mundu muno ria ngirora but he mundu rahinyiririka muno riu agweteithio ati ucio that's a good question tondu itwa ria hitukio kwari na public participation muingi wa aringi ni mahitukia tajira imwiro ri tanyandikira namba SMS hau mundu ekaga atia tondu nikendaraga guthoma ogu andikite ginya na ona athamia mona mutware kunge ukoro ogu riu kwanje gukora riu kunge guthiagwo overseas tour
Ruo tari na we ru ukombage ugathi ukendia nginya kagombe gaku. Guciara ni kurera. Good morning. Nitogocokera na gatheti ya The Standard. Skiza chapa, ushinde. Naitwa Francis Mugo, nimetoka Kirinyaga County. Mimi ndo mshindi wa leo wa 50k. Nimeshinda na hii Skiza chapa. Na maboys nawaambia mnaweza shinda hii pesa. Una dial 2 *487 *3#. Pia unaweza omoka tu kama mimi. Skiza chapa, ushinde. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana. Ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari. Undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro. No undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria. Noro mukinyirio hau. Gogo kurakete andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi na sukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matare na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mokuhota. Igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu wina disability amurute na nja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe. Muini wa rwimbo ayuritwo ni wendo na wendo ni uri thayo muingire kengwire wendo ni uri kuhorera we ni njata yakwa rufaru rwa riu ni urakiona wagatua keinanira ru o rwimbo cio inirwe njata yakwa ri necokire kinirwo ru ukimanirio nie ni ndaregai o muini ucio Good. Ohanini tu joroge tucokerere story no ya suppliers. He mwiroreri wetagwo Terry urenda guturunga kaundu. Kurungo hatakire thina. Na thegio muno tondu he undu ona na ni ndikuonete na ndukuonete. Nona haha kianda wa main headline. Devolved units. Devolved units. Tathoma. All suppliers, contractors 156 billion. Which should be paid fully by June 2025. No na mwiroreri ni ona handikitwo 2025 no hagire ukoro hari 2024. This year is 2024. Kile kile uko kirehitwo by June this year ni any debts owed of 1 billion and below. Ni gukire contract na milioni ta 500. Ti thire wothe wa county ni wa thire wa kiria 1 billion and below. No yagimena thire muingire ukireta 1 billion ire meterere gina 2025 but 1 billion and below na ndina andu ta 10 matarihitwo mathire matira makija ndi marandurire acio nio mabati kurihwo by June ya tia 2025 mwaka na ni gwetha senator reda maulekina ukiatheri horo uyu wega tondu njoroge micie mingi urona guku gwitu ina mathina maingi muno ni undu wa andu kwaga kurihwo andu marakeita imagine warutire wira wa njuragia mbeca ici nikireka toko tareke ngwire kaundu kamau taru thirikari ingireha andu acio mena thiriri twira ni 156 billion
156 billion kaingĩ maya itura rĩa gĩcenjia no 156 billion rĩ thirikari ingĩrĩha mathirĩ maya rĩ yabe 19% ciayo kwa ndirarĩha ciothe bado no iratigwo na kĩrĩa icoke rĩa yarĩha rĩ kũringana na ũrĩa meka no ikũma tax bado koguo na mbeca cigũcoka icoke kũrĩ thirikari igũcoka irĩ na itũ matũra macenjie mĩciĩ tiyo kona mathĩna Njoroge ũrakora mũndũ nĩ arutire wĩra no atũra na thĩna tondu ndarĩhĩtwo milioni cia 10 milioni kĩbaũ nĩ thirikari taru mbeca cia kũrĩha arutani na data cia JSS na JSS na cia kũrĩha nginya arigitani rĩ cigĩkiuma kũrĩha suppliers we tax rĩ kũrĩha suppliers mũikaragĩra mbia cia andũ nĩkĩ inyuĩ mũrutaga wĩra gwa county Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩhai andũ nĩ marutire mawĩra. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩa wa gĩthĩnji. Nĩ arimũ acio JSS arĩa maraiga atĩ marenda marĩhwo mĩcara ĩrĩa ĩhanaine na arimũ arĩa makoragwo marĩhĩtwo permanent and pensionable. Permanent and pensionable. Mũndũ permanent and pensionable akoragwo sawa ĩ. Gwa thirikari mũndũ PNP ĩtagwo PNP. Ndũngĩmwenyenyia. Tari kwa jogi andikwo wena miaka ta kibao na 24 ungiandikwo gwa thirikari wega no korwo wi mundu diligent ri ndugathi na eva in your life yakabote urute diligently ona no weruni wa andikwo ugu oya ongekia mortgage weruni andu ingi mane mebangite ti mushara gwa thirikari gutithiagirwo mishara guthiagirwo kindu gigwitwo security ya wira itondu gufutwo njigua ni karugano waba kuheo nginya ma warning matahana ucoke nginya no nginya body ikare kwa private private nita kwandikwa na felt pen nona gatamba ka white no kahure no futo na whiteboard riu reke tuiguira mwarimu tha tondu arauga kwaria mari ni arateceka ni araruta wira wake ni arathomithia no kanyamu kararane ni kanini muno na niguo maica marituhire arimu a JSS mathomithagia arutwo kwina arutwo aria me junior secondary ni arutwo milioni 2,500 na mahota guthindika arimu maregete gucoka wira Njoroge tareke tuone rugano ruri page 3 nigetha tuma page 3 ndenda turi rigia fio na page 2 mubunga wanyu ri uyu wa githungurio gwitoka thani wa mucomba ewe oyo na ngofia arekira thiko ici ihana ya mundu wa kijeshi iramaanisha ati ngofia no dio by the way ndire sure Mheshimiwa gathani wa mucomba ngofia no rekira irenda kuga ati no tende kuigua reke we mwenye watwire arenda aramaanisha ati anayo yani ni simbo yake riu marauga atiriri ambunge aria mararirie thio Jack kwamboka ithu ararehete muswada ucio wa kweheria renturi mahurutomisha nake marauga atiriri kweheria guthondekera renturi ritwa kuratigire mbunge ya bururi na thoni na makaiga hau atina thie wega ni maranegena na menya koneta Mheshimiwa gathoni wa mucomba umite githunguri kwa arimi koguo no ginya ngenda kuona arimi akia githunguri maundu mao makirora uria kwagiriire na thirikari ikora kimacaira ngociria nikio ramona haha akiaria na akoneke na ruo ni tondu ari nturi gutharwo ni andu aria turerirwo machagurirwo no bachiriri nigetha makamuhonokia Njoroge tani tuthie page riri page 4 jada tukurigia na page 2 okay ni muigwete horo wa finance bill ya mwaka uyu mendekithia mayo ni muigwete atia ati Njoroge wangithiji ngari ni ririhagirwo 2.5% value yayo wagura ngari mundu ngari yako private ni uririhaga ugu eri uka multiply by 2.5 over 100 tajikira ithabu ria ngari ya milioni 8 ngari ya milioni 8 2.5% ni mwaka kana ni lita rimwe ni mwaka gole hake haya 2.5 divide by 100 multiply this by 8 million which is the valuation of Kamau's car as 31st March 2025 Kamau ni gwenda uthie wandike gaceki ga ciringi 200 maya ndikuriha 200 wandikire thirikari na rito ndu we ngari inya wandike gaceki ka 200 manana wandikire thirikari angoro watho ni gwika atia woko ni kwetokio no ni marauga atiriri ni megukap ndugukira 100 ni gatagate ka 5,000 nginya 100 riu makena ri haha 5,000 makena njuke
Tukona na hwaini makena ngoka guthoma mohoro kuma ngiri 5 nginya ciringi 100 niki giki kiriroragwo nigetha wiro mbeca irio kuriha meki ya ngari ni muthemba uriku model ndugu kimenya ngo ni Toyota kana niki engine capacity nituge for example ngo ya Kamau is the car niyo make ugacoka ni Kamau ni Kamau V8 ni Kamau VX hiyo ni model engine capacity ina hinya wigana atia and the year of manufacture ya thondekirwo mwaka ũrĩkũ ni ya mwaka ũrĩkũ yani ni muigweta mugate ni ukuongererwo ni kurarehwo VAT ya mugate 16% irerenderehwo mugate ire gutuma mugate wongerereke na hakuhi ciringi 10 mugate wa gramu 400 gramu 400 neto piece 20 neto slice tukibao tutikinyaga riu tutikinyaga asa ni 16 ni ukuongererwo na ciringi 10 mugate ready ote thaa ici ndire sure 60 ugoka 70 mugate ugoka ciringi 70 nduthi ni muigweta na ikuongererwo nduthi gwika uguo nduthi kuongererwo 10% new 10% excise duty ni muigwete gutumanira mbeca na thimu ni ikuongererwo kuma ciringi 15 harĩ igana nginya ciringi 20 harĩ igana ni muigwo horo wa kambuni cia betting icio ni twaria cirongererwo na 7.5% ni muigwete thimu na internet ni ikuongererwo ru bundles ni ikugia goro tondu naigua data services internet and data services niko kwa excess duty ikurais kuma ciringi 15 harĩ igana nginya ciringi 20 harĩ igana mwihotorei to the page 2 Gachagua his many Damascus moments and expected end game ni gatheti ino nironire undu ngoretwo kiuga kahinda ka mieri 6 mithiru ati muturire wa deputy president Rigathi wa Gachagua ni ucenjetie kuma mwihumbire mwaririe wa andu aria aracemania nao na andu aria koretwa na maundu maria koretwa akiaria muingi-ini kuma deputy president atika deputy president tukianjiriria kana gukianjiriria wathani wake mena Ruto ri ni kwa na maundu maingi muno maragio make na kindu mieri 6 uguo inana Kamau mundu koretwo akimurika maundu tondu ni mutongoria wa bururi ni mutongoria koguo no nginya tukarora ekwihumbite atia aimako eguthiite ko ekwaragia nao ni akwamukirite ni acenjetie na njira njega yani guthiite ni gucenjia to the better ndiongerere hau njuge kuma toima ngogoyo kuria Rigathi wa Gachagua araria maundu maria mugikuyu arenda kuigua correct ni araririe horo wa one man one shilling one vote na undu ucio ni ukoretwo ukiario guku gikuyu-ini muno na undu ucio wakirikuo kabere kuma hindi ya president Uhuru Kenyatta araugire atiriri ari kuria ni Embu marari Embu arauga it's unfair kundu taruiru kundu kwina andu 800 kuheagwo mbeca undu umwe na kundu kwina andu 14,000 akauga araruira kindu gitagwo mana kihoto kia muingi na kia muno kia mugikuyu ni eriga gucunga muhera former first lady mama Ngina ni eriga kwira andu matigeru kuingirira Uhuru na akiuga Uhuru ni witu na akiuga marutete wira na Uhuru ihinda ria miaka 17 me hamwe mahitanirio miaka 2 deputy president erega kuga atiriri nimekwaria na andu a KRA uhoro wa arimi gwetio igoti ria no arikana watikite andu a makorofia nimekuingirio e-teams na arimi nimekuingirio e-teams nigetha marihage magoti ni erega gucemania na huri biashara a nyama kima aria makoko Nairobi na makiaria maundu maingi muno na magimateithia gukwamura container 700 cia kwamite Mombasa 700 cia kwamite Mombasa ni eriga kwaria na ndika video twenayo akiuga ni ekwenda kwaraniria na mheshimiwa Martha Karua na mheshimiwa Jeremiah Kioni uhoro wigi mucemanio mareta na uretwa ari Muru 3 na akimoria atiriri ni muragithie mucemanio cio na ni muguthira mwari maundu mau mukunengera ni mwagiria guka kurimie munjiri atiriri haha hatirathi wega munene ni twikiona nona ukai twarie andu aitu correct riu njiraga wagithiji Rigathi wa Gachagua akoretwo agika maundu maria mugikuyu arenda na akoretwo akirugama muharine wa mbere gucokaniriria nyumba eno itu undu uyu ri ni ukuiga president uria wiho na kaundu taruhe mundu uramurika maundu ma siasa to Barack Muluka arauga atiriri kugigoka undu riu rigi president Ruto aige ekuya Mudavadi running mate wake ri
Gachagua angikorwo Gachira karagera no akagereri ni akahota ku galvanize kura cia Mugikuyu agabataro andu ruri rungi rumwe ni ugakorwo ritwa ria Rigathi wa Gachagua ballotine angikorwo angirugwo kungirehwo mundu ungi na ndugathake na kura cia Gikuyu nicio ciingiririe Ruto wathake na nyumba eno itu haya Barack Muruka eno ndwaragwo akangenia political positions will not be permanent. Ugikana kora mundu ikarire handu ndugeciatie gutura hau. What will be permanent kiria gituraga will be the interests, and interests is power. Ikoragwo ni ndiragunika nake wanjiria atiriri ngoinuka nake ti gukorwo ati president ni wanyu kana deputy ni wanyu inywe we wira interest ciaku cieha na mathina manyu ri mugitagirwo no maroragwo no icio nicio interest mabataro manyu tajira andu ta business committee ya Nairobi mena container 700 ikwamite Mombasa na cia kwamurwo ni deputy president icio nicio tagwo interest ciagire go kwamurwo ni ungi niki we agicikwamura icio nicio kurora interest cia andu anyu tigai kuga ati anga mwena ngania hau anga ni mwena CS anga mwena u mathina manyu mangiaga gukorwo andu acio meho matira macovo na kabaria matari na mundu gitiini no mathina mao ni maracovo riri Rigathi wa Gachagua aracokaniria ruriri angi nao marenda kuruhurunja ni ngatheti oiga agita Mwangi wa Kiunjuri wa kura Laikipia ukarigwa atiriri araiga ati Mwangi wa Kiunjuri mubunge wa Laikipia ni east can west east. While Gachagua has been cultivating loyalty of the elected leaders from Mount Kenya region, a section led by Kiharu MP Dede Nyoro and Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri, who are said to be supporters of the president, have avoided Gachagua's meetings in Mount Kenya region. Matiroka mishemanio area Gachagua retana. Gitumi ni kiriko? Tatiretwo. No twiciririe. Andũ ani arata a president. Na ndana kurehe gathina kage keyumiririe kanene muno karia ka kuri andu mari arata a president before kugete na deputy president na Rigiji na Ruto eta ticket ya presidency hau hathiaga atia na hagathia atia he kaundu ga he andu mari arata ahakuhi muno atiriri magreirwo mabe mamenye riu ni gwacenjirie ni mathurirwo ni maingirire na kwina president na kwina deputy president niguo na hari ndeto stagitwarirwo president stageretio office ya deputy president ya ikoro taru no gwo twaranagire nae haha na ringi turikire arata ungicoka hagie mundu ungi gatagati gaitu ri ni njende gukinyira no nginya ngerere mundu ucio aca una na ru hari hathina ni hau riu ri riu hau cio ni ndugu ciana guku bypass riu ha maundu ma thirikari tiga gutukania ma ni maundu ma thirikari na president ni William Ruto deputy president ni Rigathi wa Gachagua andu aya Rigathi atie kuria moimete Ruto imete Rift Valley Rigathi wa Gachagua kauma Central kana Mount Kenya itiguo ndeto cia kwanyu Njorogeri wangu wanacio atwarira ungi ndeto cia thingira cia nyumba yanyu na mwena wanyu haha wa mutiganike. Very good question. Wangu wana uhoro utwarire ungi na wanyu haha ndombe utonyenyu gwake umuhe uhoro nigetha mugithi haria muthimu kindu kimwe mugitwara cira haria mukautora mukindu giki ndakwira atiriri no mukoroko hekiugo wa muhahe wa besha hekiugo wanjirire kirauni kiriagirwo rira kimutwe tondu kiagwa kiehererwo kirauni kingikorwo rifati riu ni kuri andu angi mena kiwiru kiuru muno na wiru ni muruge kwira kainde mwire kwina andu mena wiru muinge muno ngoro-ini tondu Rigathi wa Gachagua Njoroge wa Githiji ni akinyukitie makinya manene muno kuma athurwo kuria Mathira na agatuika deputy president na arorete gugatuika president kwi andu me wiru muinge muno ngoro-ini ciao maririkana manathurwo maita mana matano kwi andu matari metikia nginya umuthi uyu ati Rigathi wa Gachagua niwe deputy president wa bururi wa Kenya. Rigathi kiri areka ararora mathina manyu ti make taru wetu otida akigata makatero guku ndaigataga katero ati nigetha arihwo kahwa aigataga katero icio nigetha muriho iria tu hamwe no kuri atongoria angi guku Gikuyu-ini kiwiru no akiwiru kiuru kiho megoro njiru monaga Gachagua magatuka
magathita githithi magathitia githithi makarigwo hao no yu agatuka president Njoroge murio haha omukyo taru hindi ya debate ire kwa andu monaga atete kuhotwo ni umoi andu acio no mamenye ni ndigwetete mundu ndikwenda haro no mumenye atiriri kwiragwo ita ritari ndundu riguthagwo na njuguma imwe mwaga uko mwikindu kimwe njuguma niyo ni imwe na nyumba nini ciraga utuku haya riu tarora nake Moses kuri uri aroiga kuri arauga atia kana tutige nake tuthige tuge gituge ri ni kwa mundu gwitwa Wairago ni MCA wako na hindire ya deputy president yari kuo ri nukurika ni arari kuo kumateithia augire MCA Edwin niwe uri mwamukagira riria athie mathioya ni ngwenda kumenya uguo ni kuga atia kana atia kautukire niko thoma ndathoma ni thondikira ngithomaga itana igondo ni nyamba kurora nginya message na ngathikiriria andu ria marauga Rigathi wa Gachagua athiete ground na akame understand na akamenya mathina ma Mugikuyu ni mariko nimo mayorona arathi akiaragia horo wamo niguo ina wa kumuhura ri wa gwika atia wa kumuhura at his own ukirikia haya ni tugucokeria ni rare thigire tukona mundu itagwo munyiri tugo tukirora horo wa urimi na hathara ire ratungirio migunda ni undu wa mbura ino irari ku ya muyuro tugo tugithomithia andu mundu agicokia unoru ucio uri okuitwo ni mai na njira ihana atia kama ura tutwara gitugitwa manena MCA Edwin Wairago mukirora maundu megi horo wa ukuria wa matura na hwaine ndiguko ngithoma mohoro ma thaa imwe na ma thaa ithatu na hwaine tukoro na mheshimiwa John Kagucia mubunge wa Mukuru-ini tukirora maundu matiganite megie bururi kahe mundu kwandikagira message ya kwira ndukarie kawendagirio guo na message au kaniki karamu na thengi muno ni ndo wa karamu kama hoya kwa threats na blackmail tondu he ikinya ukakira ngarigo nguthikiriria muno rimwe mundu ndaguthikiriria turi mura ngatheti thimu citari haha riu aikoya na andu marakwenderia nguo ya thimu-ini no yes ucio ni undu observate atia ni ta wandikagirwo message ukenderio nguo ukahahuka ukakira ni no ngenderia nguo ama ni independent mind no he na mundu ndenda kuga ndiri ndagirio kuga thimu ne gutwaro forensic audit no na ndiri password